kindu mwaka na nuthu mihituku no maundu ma kawaida matumite ore no riu nitugicovete maundu thina ni atiriri ni arakenda gugicoka no ta imagine athi acenjirie ciana maritwa maria ndatwite aciari akwa Oli na ciana Njoroge na Wanjiru Kamerume wa Mbui na Maina athi agicenjia ciana maritwa ingiuga atiri bwana Gatonyo ucio ni guthie thiete amanicite guthie no anyita ndathiaga acoke athiaga athiete ni arikanitie nawe sure that is the truth no to ni mugarie ni mwatige kurikania ri ciana guna cio cigicokio haria maritwa mari guna ciana muga confuse tondu umuthi uraiga njitagwo Maina gu ningi rucio gacoka njitagwo Kamau ni magitwo Kamau Maina mwana atia kugia na confusion etwo Kamau Maina no agikona cicenjithirie maritwa no ni process rigo koguo athire agicenjithia nginya certificates koguo na ringi ona cukuru na ni thiko citukona nyamu ino etagwo NEMIS waja NEMIS ikunyita ritwa kunyita ni process ingiuga atiriri tondu ni wega magicokeri ni nduri hindi muthuri akaiganira akimenya go ndatwite vava ru ningi netwo vava wao ni mbonge uritwa ringi hau NEMIS ritwa ria ithe riri ngirikiragwo no itaru ni tugeithe tago Maina na hi magetwo Kamau Maina K ndikana rikio Kamau Maina K ciana icio tuka confused riu ningi twagia ithe nake riu nake ithe twathia riu hau niho challenge K Maina ndiä kana nä makä nomenya rä u no makä batithio rä twa rä ingä no njuge atä rä rä no menya rä mwe etagwo atä wetä kä ra må ndå wamwä tä kä ra na må rigo wake ciana itingä tuä ka for long no menya ciacenjio nä ciacenjio tondå no korwo mathite magä thiä no korwo nä meoä marä twa macio no rä u nona process ya paperwork nä ndaihu må no agĩkorwo nĩ macenjetio kũngĩkorwo maticenjetio paper tondũ he no ndigwĩciria macenjirie ũguo no kwathiĩ akĩmanjia kũmetaga agĩkorwo macenjetio in the paperwork rĩ nĩ gũcaria a process ya ũrĩa mangĩanjĩria rĩtwa rĩu rĩrĩbĩndĩte na mũiguane tondũ again that can no ĩrehe thĩna ningĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ mũngĩaga gũsolve thaa ici atacokete mwambe mũsolve issue ya marĩtwa na niĩ ngaiga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio no ũrehe thĩna mũngĩaga kũrivat ũrĩa marĩtwa marĩ tondũ mũthuri ũyũ araikaraga ũguo agarora ciana ũguo tondũ nomenya amenyete Maina nĩwe wathire rĩu ningĩ agĩthiĩ kuga Maina agĩtara rĩtwa rĩngĩ agaiga Njoroge so rĩ niĩ ingiuga mũikare thĩ mũsolve icio mũagree mũkorwo na concrete agreement agĩkorwo megũikara na marĩtwa macio mokĩte namo mũgĩkorwo mũina agreement agĩkorwo nĩ megũcenjia macenjie in agreement no mũtikambe gũcokanwo 100% mũtagriĩte hoping ndagakĩũra rĩngĩ tondũ rĩu ningĩ wahota kũmacenjia ningĩ akakĩũra ningĩ amacokie rĩu ningĩ korwo ĩhana ona ciana ici nĩ cikwenda kũ-involve haha Bwana Gatonye tondũ rĩmwe na ciana rĩ no andũ matirirealizaga rĩu mwana aretagwo Njoroge suddenly na nĩ athiĩte kũrĩa getĩkĩrwo Njoroge for example suddenly ningĩ no kana wacenjio rĩtwa no ciana ici tũcihandaga mbegũ ya gĩthagathago gĩtarĩ nomo no wega ona ciana icio no mamete mamarĩrie tondũ kaingĩ ciana nĩ iginagwo andũ megũtigana na magĩcokana mamere nĩ kũrarĩ na gathĩna nĩkĩo mũretĩtwo marĩtwa maya na guka wanyu nĩ tũmwendete tũrenda gũcokia rĩtwa rĩa mbere tondũ nĩ twacokanwo reke morie ciũria iria menacio reke ona ciana ikaheo chance ya kũria kĩũria na agathikĩrĩrio mwana ũcio mwamũthikĩrĩria rĩ ona kana rĩu arĩgaga ndũgu nĩ ndatige gwĩtwo Njũgũ na rĩ rĩu ndĩretwo Ng'ania rĩ ena ũmenyo wa nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũguo tondũ rĩu hakiri ciake no onake nĩ mamũ-confuse mũkũmũtukania atĩrĩrĩ pastors gũkũ ithuĩ tũtirĩ na mbara gũtirĩ ngarari niĩ ũrĩa njũĩ maũndũ mothe me sawa ona ti ta tũhĩtanagia yani mũciĩ no njuge wĩna thayũ ũcoke ũmenye mũtumia atũire abangĩte na mũtumia mũratawe atĩ nĩ egũthiĩ Canada passport enayo ndĩramĩonire rĩa mbere rĩu marahang'a fare na visa niĩ ngĩgakora mũndũ atarĩ kuo by the way, ndeto nĩ happen. It's happening, yeah.
andũ makebanga na we niwe ũrassume nĩ kwega no menya kwanja hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka mena thayũ mũingĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo gũkirĩte tondũ wĩna thayũ nĩaramenya nĩarathiĩ Canada no kohe ũrĩa mwana hĩtania kana ga convince Canada is a good place no menya he andũ matambaga gwĩciria consequences cia gũthiĩ handũ convince nĩguo gũkũ ĩno nĩyo ĩratigia thiĩi na rĩu rĩ hau niho rĩu challenge ĩrĩ na ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ wĩna kĩhiko in the real sense tondũ mũndũ ekũbanga maũndũ macio mothe rĩ mũndũ ũcio ngoro yake thĩinĩ wa kĩhiko kĩu angĩkorwo ndũramũnyita rĩu kũmenya nĩ arathiaga rĩ that means ũngĩramũiguire Canada kana akũhũrĩre airport akwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathire so rĩ niĩ ngĩikara haha njuge atĩrĩrĩ haha niĩ ndeno hena thĩna haha ndĩrona kĩhiko kĩho tondũ tiga ũramenyire rĩ ũũ no angĩathiĩ ona ikara gũkũ rĩ ndigwĩciria gũikara na thayũ ngoro yake he arĩa yathamire na rĩu hau niho njuga nĩ ũkwenda ũikare thĩ wĩte mũcemanio wĩtĩkĩre he maũndũ matarĩ right thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku tiga kũassume na wende kũmenya atĩrĩrĩ arathiaga nĩkĩ tokorwo nĩ better opportunities of course no kohe na better opportunity no kwĩna better no menya thĩinĩ he mũndũ ũkoragwo ũrorete akaiga atĩrĩrĩ ũũ nĩ ndĩratiga aragũtiga nĩkĩ initially hena maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa kĩhiko kĩu no we nĩwe waciumire maũndũ nĩ mega ũkorwo na thayũ ũyũ rĩ ĩrarĩ nĩ front nĩ plastic nĩ thayũ plastic ti organic nĩguo ndũkagũsuspect atĩ hena ũndũ na ningĩ rĩ mũndũ warĩkanire nawe nĩwe mũtirĩ na shughuli nĩ ta housemate nĩguo koguo na mũgakĩũrania kĩ in the first place ona wahĩtia ndegũtindanĩra nawe tondũ we ũyũ nĩ aimire kĩhiko-inĩ na ngarigwo kana hihi ena ciana ngarigwo kana ena ciana tondũ angĩkorwo mũtumia na ciana rĩ mũtumia mũkũ ndarekagia ciana ciake o ũguo ndangĩcitiga o ũguo hihi ona angĩkorwo ciana nĩ nene nĩ ciũĩ angĩkorwo ciana nĩ nene nĩ ciũĩ mbona gatonye ndanaigua macira maingĩ ta maya ũkaigua ciana mũtumia athire ciana nacio ciacokio cigĩthiĩ o mũthenya ũmwe mũthuri akora gũtarĩ mũndũ ingiuga atĩrĩrĩ haha kĩhiko gĩathirire tene no ndũtũire kĩhiko na ũguo pastor igari ona kũmũigari in fact ona ingĩmwenda nĩ gũteithio thi Canada nĩ gũteithio thiĩ tondũ nĩ ndũngĩtuĩka mũrĩithi wake tondũ mũthuri ũyũ agĩtua gũthiĩ handũ acererwo hwainĩ akahiũha akĩhũra thimũ amenye kana nĩ agĩthire Canada koguo ingiuga atĩrĩrĩ ningĩ mwĩra thiĩ na ndĩmũrĩ ũmenye wathiĩ nĩkĩ kwe kĩgĩathira tondũ no kĩbanga gũthiĩ niĩ ndũranjĩrĩte koguo rĩ angĩkorwo wendaga nguohore rĩ ũngĩanjĩrĩte ona thayũ nguohore nĩ ũndũ ũguo rĩ niĩ nĩ ngũkũ release thiĩ Canada no ũmenye atĩrĩrĩ wa exchange kĩhiko for Canada na andũ mamenye ũũ he mĩaka ikinya bwana gatonye ona ũthũkũmĩte akeria gũkũgateire mũthuri ũcio tondũ hihi nĩ gakinya mĩaka ona arĩmwo nĩ wĩra wa Canada acoke Kenya akoragwo ena nyũmba njega akĩte tondũ nĩ mbia akĩgĩrire hihi wĩna nyũmba njega wĩna maũndũ manene but you are lonely nĩ ũrũria mũndũ ũngĩgũteithia na arĩ mũkĩaranĩrie wĩna mbeca wĩna ngari no ndũrĩ na mũndũ wa kwaria nake reke andũ mamenye atĩrĩ mbia ticio kila kitu mbia nĩ njega na cina bata no tũtige gũciĩkĩra harĩa itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he maũndũ mangĩ matangĩgũrwo na mbia maingĩ haya koguo we ndwakĩigua ndeto ĩno mũthuri sawa hĩndĩ ciothe niĩ tũngĩhĩtania na mũtumia wakwa nĩ agwetaga ciugo irathiĩ kũhana ta ũgerani wa ngero ũkaigua mũndũ akiuga ngũgwĩka kĩũndũ kaba njohwo kana no ũmwe witũ akorirwo irima maũndũ ta macio ngarigwo arehaga mĩario ta ĩno nĩkĩ ona gũtarĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ mũnene ona gũgĩtuĩka ndikuona he excuse ya kwaria mĩario hana njũragano last week rĩ tũrahĩtanirie mũno na ngaigua thoni tondũ tũrarumanire ciugo njũru mũno ciana ciĩroreire ndinainũka thikũ igĩrĩ ndĩraraire kambĩ no kuo ndĩ agandĩke kambĩ ngũciandĩkĩra kambĩ tondũ either haha nĩ ngera ngero kana ngero no kĩrĩa kĩmakĩtie rĩ nĩ rĩrĩ arahũrĩre my sister thimũ aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndamũhũra na nĩ maheni no irumi twarumanire na koiga no egũtheca na kahiũ anjũrage na eyũrage
gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩngĩrũgama kweri ningĩ kũndũ wĩrĩtwo no ũgĩthecwo rĩ kana kaũndũ ta gaka kũgerwo ngero rĩ. Bwana Gatonye nĩ andũ aingĩ mũno mena kĩndũ gĩtagwo mental health issues. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndakwĩrire andũ no motie aingĩ na mekuo na hihi mũthikĩrio kĩrĩ nomo no andũ aingĩ nĩ marwarire depression. Na thĩna wa depression ndĩonekaga na andũ makuaga tarĩ o mũndũ nĩ gũthaya, mũndũ ndarenda gwĩthamba, mũndũ hihi nĩ mũrakari, temper ciake nĩ iraruga, nĩ araiga maũndũ matarĩ mega. Rĩmwe andũ matimenyaga atĩrĩ mũri wake nĩ depression. Na nĩ akorwo na level ya depression ĩtagwo maniac. Maniac depression Bwana Gatonye rĩ nĩ yaragia ũhoro wa kũragana no akũgere ngero by the way. Maniac depression nĩ kosa mũndũ agere mũndũ ngero. Ingĩra mũtumia ũyũ atĩ mũthuri atĩrĩ tiga kwamba gũthi kũu. Mũndũ ũkwaria na kanua akaiga no gũthece na kahiũ rĩ. Ĩyo na ĩtagwo premeditated murder. Nĩ mũndũ ĩcirĩtie na akona ũrĩa ngũkũraga. Haha hena bata wa separation ya hau ũyũ ambe athiĩ thibitarĩ. Amenyo kana nĩ kũrakara kana we nĩ mũragani thĩinĩ wake kana nĩ mental health. Gũtigĩkwo kĩũndũ agacoke gwatĩ arĩ mũrwaru. Tũrenda inyuĩ mũtũre muoyo. Na handũ ũthiĩ ũgere ngero rĩ etha handũ ũngĩthiĩ ũthamĩre amba ũtigane na mũtumia. Ũguo ũthiĩte kambĩ etha kanyũmba. Nĩguo maũndũ maya mambe maresolve na uge mũtumia ũndũ ũgũikara nake atambĩte gũthiĩ kũcekwo thibitarĩ amenyo kana sawa. Na atũme bethe ona nĩ ahũre riboti kũrĩ aciari. Nĩ arĩa aciari mena erĩ o nĩguo kwerwo. O mũtumia igana gũtheca kahiũ. Nĩguo ndeto yambe yarĩrio kĩmũciĩ ona mũtanathi borithi yambe yarĩrio kĩmũciĩ no ndũkae kũmĩhũthia ũguo. Nĩma andũ mũndũ aragia kĩrĩa kĩ mũthithũ-inĩ wa ngoro yake. Na nĩwe ũngĩmũraga nĩ wora onawe. Angĩgĩkũraga nĩ wo either way. In fact akũraga nĩ wora. Angĩrĩ nĩ arwara. Aerĩ othe rĩ nĩ ũru tondũ maiga nĩ marumanire mũno na mbere ya ciana. Koguo rĩ inyuĩ othe mũrĩ erĩ mwĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũnamenya irumi nĩcio nĩmenya ũngĩigua mũndũ ũyũ wĩkiria ngundi ambaga gũkorwo akurumĩte na kũu thĩinĩ. Koguo irumi nĩcio inicio kuonania kĩrĩa kĩ ngoro. Andũ aya inyuĩ we mũthuri ũraria wĩ kambĩ wĩna thĩna nake mũtumia waku ena thĩna. Na rĩu marakara make makinya akona atĩrĩrĩ ndikũrumwo rĩngĩ ũguo no gũthecire kahiũ nake yũrage. Rĩu handũ ha gwĩka ũguo rĩ nĩ wega mũcarie solution tondũ rĩu ndaimagine ciana icio cikarĩte atĩa bagĩkorwo maigua aciari erĩ makĩrumana. Ciana icio mwaciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo trauma nake mwana ũcio hĩndĩ agakũra tondũ nĩ arakarĩte na thĩinĩ rĩ ũkona nake athiĩ cukuru areka the same things arahũra ciana ũkarigagwo mwana ũyũ nĩkĩ. Ũguo mwero nĩ very important involve aciari nĩguo mũgũka kwarĩrio rĩ mũhote kũhorera na mũmenye atĩrĩrĩ mũtũraga mũrumanaga nĩkĩ tondũ hena thĩna ũcio wa irumi thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Tareke njũrie ciana cio tondũ cigĩtigĩtwo na mũtumia ũyũ rĩ ũyũ ũrakĩaria hĩndĩ ciothe no njĩkĩona rĩ he ũgwati ũngĩgĩkorwo tondũ agĩkorwo nĩ mũrwaru ũguo tũiga nĩ mũthongomanu meciria rĩ na ena ciana rĩu kwanjia ika twa mũthuri akĩrĩ kambĩ tũkahota kũrehe matũgũta ma mũthuri. Ĩni Bwana Gatonye nĩ twanathoma maũndũ maingĩ mũno ngathĩti-inĩ na mũthuri nĩ wekaga mũno nĩ kwandĩka tondũ andũ acio nĩ gũkira makiraga ũkaigua ciana nĩ iragerirwo ngero. Mũtumia ũkwaria ciugo ta icio na ndagĩrĩirwo gũkorwo nyũmba ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciana tondũ ciana nĩ vulnerable. To mwana ona angĩona mũciari oragĩra mũciari na nĩkĩo kuona ciana cigagwo ngero nĩ manyina kana ithe tondũ o moya atĩrĩrĩ niĩ mũciari wakwa nĩwe safe. Matiũĩ kũra kuma kwĩ mũciari. Mũtumia nĩ ambe atwarwo thibitarĩ as soon as possible. To mũndũ kũhũra thimũ Bwana Gatonye akĩmenyaga atĩ threat ti ona no ĩmuohithie. Atĩ oka nĩ ngũmũtheca kahiũ nĩ ũndũ atuĩte egwĩka no nĩ mũndũ ũtarĩ hamwe. Ũguo Pastor Julius Aigari o erĩ mena gathĩna. Eri nĩ arwaru. They have a problem. They are depressed. But nĩ ambe athiĩ arorwo nĩguo ciana ici tũmenye onacio she safe. Nĩ ndĩ tata oingĩra mbire ũka kuoya ciana. Aya ke twambe tũtithie na no tũgũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Nĩ ndakwĩra atĩ mũtu wa Ajabu waruga naguo either ngima kana cabaci tondũ kwĩna mũtu wa ngano na mũtu wa ngima we wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra ngari mũthemba wa Suzuki Swift na iheo ingĩ nyingĩ thaa ici ũguo rĩ
no twende gukunegeria kiheo kia mutu wa ajab twandikire SMS wabite na kiugo ajab home sorry wabite na ciugo ajab home baking flour turenda utwire savasi ciaku wendaga irugitwo atia wendaga iharĩrĩirio atia wendaga gucirĩanĩria na andũ tokwenda na ndengũ mboco mboga o ũrĩa ũciendete utwire na weka ũguo tũkĩringa tũkũnengererie iheo kuma kwa mũtu ũyũ wa ajab thaa icio nĩ thaa inya gatigĩre gĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo gũkũ ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ĩkoragwo ĩhingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre akaunti nao. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB nĩhĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Aya, thimũ nĩ irathondekwo gũkũ bũrũri-inĩ made in Kenya na Safaricom gũtangathĩra ndeto ĩno mena gĩkeno nĩ mambĩrĩirie gwĩthondekera thimũ na thimũ ici nĩ mũthemba wa Neon Ultra newe ĩkĩrĩtwo Neon Smart. Rĩu ĩno ya Neon Ultra ũrenderio ciringi 8,999. Neon Smart shilingi 7,499. Ici nĩ smartphone thimũ njega, thimũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, thimũ smart wega atĩ thimũ no ngĩmĩruta mbere ya andũ. Nĩ hega thimũ mũndũ athiaga kũheo namba ũkarigwo ũkaiga mĩhene ngũnyita no nĩ gathimũ netigĩra kũruta. Ĩno nĩ thimũ ũkũigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha andũ mamĩone ona mamenye ndũrĩ kahũtha. Koguo thiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom wĩcagũrĩre ĩmwe ya thimũ ici na nĩ ũgũgĩkenera ndeto ĩyo. Haya, katũrĩkie na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Baba atũteire twĩ ciana akĩoyana na nyarari akĩũra akiuma mũciĩ. Twathĩnĩka na mami mĩaka yothe mami arĩ agĩtũrere ona mami akua mũthee witũ ndokire mathiko. Imagine twaiguaga o ũrĩa maikaraga maica mega kambĩ tondũ akĩrĩ wĩra gwa gĩthirikari nĩ twakorire na niĩ ngĩkĩhika acio angĩ magĩthiĩ mawĩra. So sad atĩ mami witũ ndarĩ muoyo one wĩra ũrĩa arutire na akene aikare thĩ ahurũke. Baba ũrĩa ũtarĩ wanjarĩria mĩaka 26 nĩ agĩcokire akĩingatithio nĩ mũtumia ũyũ athiĩte gwake na aingatithirio ta ngui. Njiguaga thutha wa gũthũgũnwo atigwo ihĩndĩ oimire gũkũ na macuka merĩ morĩrĩ makũrũ na nguo itakĩrĩte igĩrĩ. Rĩu araheo gwa gũikara tondũ mũgũnda nĩ akĩendirie, araheo gwa gũikara nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Rĩu nĩ hĩndĩ aratwĩra tũmwakĩre akĩrĩrithagia akiugaga nĩ aherete akomaga riko rĩa mũrũ wa nyina mũkũrũ okagĩrio nĩ ndogo ya rũcinĩ. Nĩgetha okĩre nĩ ndogo ya mboga ĩkahũrwo magoko mũthenya gokĩrio nĩ gũkorora Oigaga ikira ndogo kire. You know, ĩyo nĩ lesson ĩmwe very heavy. Ngojigo okay. Tondũ agĩkomete kitchen na no mariko ma gĩcagi-inĩ marĩa manja. So delicate. Athũgũnirwo agĩthira. Ĩni. Kaĩ ũngĩgĩtigio kũrĩa. Gwĩciria andũ nĩ mathoma nake. Ĩyo nĩ lesson ya mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ. Erute kaũndũ. Tondũ nĩ arũme twĩhĩngĩcaga na njĩra ta ici nĩkĩ tondũ nĩ maitho manyu nĩ kwenda njerũ nĩkĩo kiugo kĩa gĩtwo mwenda njerũ. Wona kĩndũ kĩerũ ũcio nĩwe mwega gũkĩra ũrĩa njũĩ. Rĩu nĩ focus ĩyo no rĩu he has paid such a heavy price. Rĩu rĩ nĩ agĩta ciana atĩ agĩakĩrwo agetherwo gwa gũikaraga na makĩmũkomborera kanyũmba ndikĩũĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũthuri ũcio rĩ ona atarĩ na kĩndũ rĩ he kĩndũ atareketie. Hena kĩrathimo gĩ thĩinĩ wake gĩtarĩ kĩrauma. Na niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ rĩ ona ndingĩaka kaũndũ kanene no ngĩcario handũ kanini wa gwaka no menye atĩrĩ rĩu ndatap kĩrathimo kĩa mami na tap kĩrathimo kĩa baba. Kĩrathimo gĩtiathũgũnirwo nĩ nyarari rĩ. Ndangĩhota no mehe kĩrathimo gĩkuagwo nĩ mũthuri gĩa ciana ciake na aga gũkĩgweta athiaga nakĩo
na igå tå nĩ wega ciario na muthuri wa kinya mĩaka fulani rathima ciana ciaku tondũ waga kũmarathima rĩ rĩmwe ngomaroka akarehe mũrimũ muthuri akaremwo nĩ kwaria koguo kona nĩ arasitwa gũkwaria nĩkĩo na athuri mrĩ marasitwa gũkwaria tondũ he kĩndũ arenda kuga no ndarareta kuga ngakiuga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ arĩ ona kĩrathimo gĩake akuĩte thĩiniĩ na wahota gũkira uge atĩrĩrĩ yes wĩna right ya kuga atĩrĩrĩ ndatũrerire but there is no urore uge atĩrĩrĩ ũyũ no ta mũthuri nyonete mũkũrũ handũ wĩna thĩna no nyende kũmwakĩra onokorwo ndũkũmwakĩra kĩndũ kĩnene rĩ mweherie kuma hau riko-inĩ ndogo ĩyo wehera maitho-inĩ make rĩ nĩ he kĩrathimo onawe ũgwĩkuĩra na andũ nĩ makonaga makaiga atĩrĩrĩ haha rĩ mwanake ũyũ nĩ mũũgĩ koguo out of humanity he ũndũ ũngĩka ona gũtuĩka nĩ ahĩtĩtie no he ũndũ ũngĩka ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo ũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Job rĩ Job nĩ endete gũteithia andũ akũrũ mũno tondũ oiga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũkua rĩ nĩ kĩamũkinyagĩra tondũ he andũ matigĩtwo ũguo nĩ andũ na andũ ũcio no mũhaka marĩkie kĩrathimo ona mũndũ ũcio ona athuri ao ona makomete gũkũ bara no makorwo makuĩte kĩndũ thĩinĩ wao na koguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ target kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake mũmwakĩre kanyamũ nĩguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ yake kĩhote gũka kwĩ igũrũ rĩanyu na mũkĩmbe mũkomborere tondũ ũyũ na ndigwĩciria nĩ arakĩrĩa wega of course ethe nĩ mamũrore wega mbona kanyamũ nginya ga gũkĩrĩa ĩno ndogo ĩkũmũraga kũmũhingania gĩthũri ũcio kwanja gahuĩrio ndogo geciria nĩ agaheo gĩa kũrĩa ndangĩheo niĩ okay ingĩmera ũguo Pastor Julius aiga rĩmwe kĩo kĩa Ngai ingĩkorwo ũrĩa kĩo kiugĩte hota ũru na wega nĩma nĩ ekire maya mothe no nani ingiuga ta Joseph no na Joseph aikio irima-inĩ nĩ ario nyina na mamwendia acokia kiuga atĩrĩ ũguo mwekaga ni mũkĩnjĩka ũru no Ngai nĩ amenyaga hena wega wakwa thĩinĩ wa ndeto ĩno ona ningĩ mwĩka mawega kĩrathimo kĩa Ngai na kĩrathimo kĩa mũciari kĩngore wona mũtũrĩre wa cenjia nĩ ona ingĩteng'era ũmũthĩ gũthiĩ kũmũkomborera angĩkorwo wĩna ũhoti mwethere kanyũmba kambĩ angĩkorwo wĩna ũhoti ona mwethere kamũndũ ga kũmũrugĩra kana ũrĩhe hau kioski akarĩa na rita rĩmwe A1 meal njega ndagakue angĩkua mbona gatonye rĩ ciana ici matikeyohera mangĩona piũ piũ ndarĩ ho nĩ atuĩka tĩri na akua nĩ kũhũta nyita na maroguo mabutha ndĩrakwa matingĩyohera sure nĩ wega gwĩka maũndũ no gwĩciria kĩũndũ kĩrĩa kĩ haha kĩnene rĩ nĩ atĩ oiga atĩrĩrĩ andũ oiga atĩrĩrĩ baba ũrĩa ũtarĩ wanjarĩria mĩaka 26 koguo harĩ we arona stranger arona mũndũ ndarĩ na tha tondũ ona korwo nĩ maikaranĩtie akiume na mĩaka 15 hangĩrĩ na kaũndũ macei mĩaka 26 atirĩ na kĩndũ no menya njuga atĩrĩrĩ onokorwo hatirĩ na connection rĩ he kĩrathimo gĩgũtigwo na eventually mũthuri ũcio angĩhurũkĩra nyũmba ĩyo gũkũ atogerwo rĩ kĩrathimo kĩu gĩgũtigwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na ũrĩonaga ciana icio igĩtherema kũu tondũ nake rĩu gwatuĩka na irathimo igĩrĩ cia mũthuri ũyũ wa kũu mama wao kana ithe wao mũkũrũ na ũyũ ũngĩ koguo rĩ nĩ ũgĩ haha nĩ ũgĩ hena ruo no nĩ ũgũtapa ũgĩ wehererie matũgũta no bwana gatonye rĩ ona mũndũ agĩkomboragĩra mũgĩkũyũ mũndũ mũtarĩ na relationship mũndũ ona biũ ena thĩna na wahutio nĩ thĩna wake ũkamũrathi wethe karumu ka 3,000 nĩ andũ igana manoka kanitha tũkamerathi wethe kanyũmba ka 3,000 kana 4,000 tũkahothanagia gĩa kũrĩa ndũmũĩ no kapiu ona thĩna wake kwĩ hĩndĩ mũndũ acaragia ona kana mũciari ũkĩona kũhi tũtirĩ twaranĩria tũtirĩ ũmenye thakame yake no ĩmĩrita-inĩ yaku nĩ ũndũ ũguo rĩ mũndũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ gwĩka wega ĩrĩa tenda we manenda zako yes agreed ona kũrĩ ũguo rĩ na we ũratũthikĩrĩria especially mũndũrũme no mwaka onawe ũgatua matua ma bata nĩguo maũndũ maya mamwe nĩ kwĩreherera wakĩrĩo mbia ciaku ciothe rĩu ũkomage riko rĩene hinya waku wothe wĩthĩ waku wothe wahihwo nĩ andũ matarĩ na ngatho yes nĩ morĩre tũhiki mbona gatonye reke tũmere arũme matigane na tũhiki mainũke kwao marore atumia ao mamagũrĩre nyama na ciana ciao
makainuka makaria nao onako no tuthukuma mukaria nao point yo ne avio no yo na ndamuthikĩria ti kahiki oyo ete mutumia ina ciana no muhiki haru are muhiki muhiki athiana miaka aca no muhiki ni mutumia bona gatonye muhiki ni mutumia kana na miaka 70 we no muhiki onire ni kuhikia hika kana kuhikio muhiki ni mundu wa hika na nikio ngwira athuri atiri ni mathome na uyu ni ma invest mathaa mao wendo wao na mbeca ciao na ciana ici bona gatonye gutire mundu thikaga ukaigua kiwa ati na ngari thano no mataragirwo ciana na mutumia na tukinyia ndeto icio hau thengio ni undu wa kuona ithe mitambo-ini ya Kameme FM thengio ni undu wa SMS twina cio kihiri na tugacokia ngatho ciuria nyingi gucia tugitia gucokia ciothe tugirikia thaa 10 cia muthi tondu uria ci nyingi no tugucokaniriria pastors asanteni sana thengio muno Pastor Julius twambiririe ugigitugira uhoro tugikwendithiria kiumia kiega giki gitigaririire gigange ya murathime tuthii na mbere na kuhera ciana ireka kigerio kia form 4 majirie wega na marekirie wega na karibuni sana Shelter of Love Church kule Shujaa Mall. Thank you Pastor Jane. By the way tuga celebrate miaka 14 ya kanitha Sunday no okay good wonderful na Ngai no aragituteithia tugakwigukirikia kuria turaka na itukuri ku Shujaa Mall kwa mundu othe uko karibu sana. Asante. God bless you. Murathime na mukiriririe na muongerere hinya miaka 14 ya wira consistent utari off utari rutha 24 hours wira wa Ngai ni grace yake koguo arothi na bena kumuongerera kana nyihanyihirwo. Thank you so much.